Kwanyitana o rimwe guku nenda-ini tugiciragia no itheru Bitu wa Maitha ni mutumia wa keri wa muini Martin wa Janeti marakorirwo makihikania thutha wa Martin wa Janeti gugite mutumia wake wa mbere Ruth wa Mamu Enwiso Ruth wa Mamu agiteithiriria Kezia wa Kariuki gubanga birthday no ya kana kao na Kiengei. Bitu wa Maitha akugeragia gukinyiria Kezia wa Kariuki ndumiriri kugerera nenda cia ukinyaniria kira Kezia ati kairitu gake na Kiengei riu ne kanene na ageride acoke kiharo ringi agethe kairetu kana kahe gatuike brother kana sister kuri kairetu gaka gake na hau niho followers zake Kezia wa Kariuki ma detect violence kuma kuri Bitu wa Maitha na makoro magitag mutumia wa Kiengei Mama June kana Joycelyn thutha wa followers gukorwo magikiria Bitu wa Maitha Mukana ni undu wa ciugo icio arandika ndanaigua na thie na mbere na gucokaniria miario na followers zake Kezia wa Kariuki akiuria mahitia make kwandika uguo ni mariku. Kezia, baby girl is big now, you know what I mean, beautiful woman. Grace G akira Bitu wa Maitha ati ni bara aretha na ciugo icio ciake arandeka na Bitu agikorwo agicokeria Grace G akimwira how is having a baby violence na some of the followers ni magikorwo makinyitanira nake ati Kezia wa Kariuki ni akiagirira gukorwo akiongerera family yake uyu akira Bitu wa Maitha umeamua violence na Mama June Bitu agikorwo agikirira hau na ndanacokanĩria na followers aya ringi.